ni ceceni ya Inooro TV. Maria toko hareirie Inooro Thaa Ithatū. Murugamiriri munene wa IEBC gicigo-ini gia Gicogo Geoffrey Gitofu ni akuite. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Naikuru kuga nĩ rwĩharĩirie kũng'ethanĩra na homa ya H1N1. Arutwo a thukuru cia arutwo a kũinũka matigathoma hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Jumatatũ. Kaunti nyingĩ ire mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria magongona ma kwĩhĩtithia magavana erũ. So shukri gatha cia mwanya ni kunyitana ithu muthenya uyu wa keri ni muthenya wa taukirwo nitwithagatha kumanyithia maria mothe tukuhariirie hamwe na nginya taukirwo itu muthenya wa muthi ihutanitie na cira uria uri igoti-ini itugiru wa gutetia maumirira magiturwa gia president jitagu muriki wa Mucoki tuli hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi rotauri na njira ya ciiko nake Karo Kamau niwe mwerekeri witu muthenya wa umuthi. Murugamiriri munene wa commission ya ithurano IEBC gicigo-ini kia mbunge gia Gicogo thiini wa kaunti ya Kirinyaga Geoffrey Gitofu ni akuite. Gitofu arakuire ira thaa 8 cia miaraho ndagika nini thutha wake kuma ofici-ini cia IEBC tauni-ini ya Nanyuki kuria arathite thutha wa gucerera family yake o kou Nanyuki. Ruhonge rwa borithi kaunti-ini ya Laikipia ni ruritie muingi na nginya ateti matige muhuhu wigie gitumi gia gikuo giake rukiuga uthuthuria ni wanjiriirie. Harun Njoroge wa Maina ni anatariria. Ciumia igere thutha wa kurugamirira githurano gia tariki 9 ari murugamiriri munene wa githurano na commission ya IEBC gicigo-ini kia ubunge gia Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga Geoffrey Gitofu ni akuite. Gitofu arakuire ira miaraho thutha wa guthie ofici-ini ya IEBC tauni-ini ya Nanyuki kuria arathiete gucerera family yake tauni-ini iyo ya kaunti ya Laikipia. The case was reported yesterday at around 2:38 hours in the afternoon. The report was of sudden death of somebody who had collapsed in town. He was rushed to the hospital, and at the hospital it was confirmed that he was dead. Ruhonge rwa borithi kaunti-ini ya Laikipia rugite ati Gitofu areharagiriria gucoka wira-ini thutha wa gucerera family yake. Riu munene wa ruhonge rwa uthuthuria kaunti-ini iyo ya Laikipia Onesmus Towet augite uthuthuria wa kiria kiracungiriirie gikuo kiu ni wanjiriirie uthuthuria wa mwiri ukiraririo rucio. The report was sudden death. We are investigating the cause of that death. We are opening an inquiry, which already have opened an inquiry. The post-mortem will be done tomorrow at 9 o'clock. So we shall be knowing from tomorrow at 9 o'clock what is the cause of his death. For now, it is a sudden death, and we take it like that as a sudden death. Ruhonge ruu rwa borithi ni rurutĩire mũingĩ na atongoria mukana wa gutambia muhuhu iguru ria gikuo gia Gitofu. So let the politicians, let the whoever is talking badly that somebody has been murdered, stop talking that.
because they don't have evidence. We have the evidence here. We are opening an inquiry, and thereafter we will tell the whole world what happened. Gitofu ni umwe gatagati ka arũgamĩrĩria na IEBC icigo-inĩ inya cia ũmbunge cia kaunti ya Kirinyaga na mbere ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ciumia igĩrĩ hetũku gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ kwarĩ na gũcokera ũtari wa kura kũrũmĩrĩra ngũrani iria ciayumĩririe gatagati ka mĩahũ ĩrĩ ya amwe arĩa manyotagĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũgina kuma afitha a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ mekĩrĩte mũkonde gũtuthũka kwa mũrimũ wa H1N1 rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno rũkiuga rwĩcemba gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrahatĩrĩria ciana nini ndũnatamba makĩria. Wambui wa Macharia na riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ wa Gĩtangwani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mũrwaru wa mbere wa homa ya H1N1 andĩkithirio mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Esther Mwangi ekinyirie thibitarĩ-inĩ ũyũ mũthenya wa Juma thutha wa mwana wake wa mĩeri ĩna kũhatĩrĩrio nĩ homa ĩrĩa yacokire kũmenyekana nĩ homa ya H1N1. Ngĩrwo no nginya athiĩ mĩrukĩ-inĩ nĩgetha agĩe na pumps. Agĩkĩrwo mĩrukĩ-inĩ for about ta mathaa manana kuma thaa 11 nginya thaa 6. Rĩu agĩcoka akĩrutwo rĩu no arĩ o gũkũ no arenderea na ma. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte ona ciana icio ingĩ ikorwo wodi, aingĩ ao makĩrĩkana ona mararĩ na thĩna wa kũhuhia, no thutha wa kũheo rĩera rĩa kũmateithĩrĩria nĩrĩo marũrũ ma mũrimũ ũyũ marahorerire. Tondũ na kiuma mũciĩ mwana ũyũ nĩ ang'ang'atharĩte na akanjĩria kũruta mũhũyũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ũrugarĩ ũcio ũrakorwo wĩ mũingĩ mũno. Gũkũ tũkĩte ciana ici ciothe mũrona gũkũ o mwana imĩte itũra mwanya ũrĩa ũngĩ itũra mwanya no the nĩ mũrimũ ũcio ũmwe tũroka tũgathondekwo. To realize there is a problem through our OPD ama outpatient department na ile namba ya wagonjwa tunaona na tena wale wanaingia kwa ward on 27 mwezi wa 7 na ndio tukaweza kujulisha department ya health Giligil then to Nakuru na ndio walikuja wakatoa sample na ikaonekana kuna zile sample zikaoneshana kuna ile outbreak. Kũringana na arũgamĩrĩria thibitarĩ ũyũ mathaa-inĩ 24 mahĩtũku ciana inya nĩcikometio thibitarĩ-inĩ ũcio, mũrimũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũrahatĩrĩria makĩria ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5. Homa kũndũ guothe no nĩ tondũ ciana na andũ arĩa akũrũ mũno na arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ nĩo makoragwo na immunity tarĩ strong, nĩkĩo gĩtũmaga yoneke tarĩ ya ciana no nĩ homa ĩngĩnyita mũndũ o wothe. Through admission process yetu sababu we take the details za wagonjwa wametoka kwa karibu kila kijiji kuna watu ambao wamekuwa affected, although most of the patient ni under 5 years. We are getting very few adult ama over 5. Hamwe na dalili cia mũrimũ ũyũ arĩ gwathimũra, gũkorora, kũng'orota na gũturwo nĩ gĩthũri, gũturwo nĩ mũtwe ona mũndũ kũgĩa na ũrugarĩ mũkĩru. Ũndũ wa ũhoro ũcio nĩtwĩtĩte nĩtũthondekete team nene na team ĩno ĩna andũ kuma livestock, ĩna andũ kuma KWS na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ona thengia wa mũingĩ kwĩrĩrwo ndũkagĩe na wagagu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũmorĩtie matigĩrĩre nĩ maiga ũtheru ona gwĩthema gũikara kũndũ gũtarĩ na mĩanya mĩega ya rĩera nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathereme ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũgira kwa Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte arutwo a thukuru cia kũinũkwo iria irĩ icigo-inĩ iria igatabanĩrio ithurano nini mwambĩrĩrio kana mũthenya wa Jumatatũ nĩ ikahingwo nĩguo gĩthurano gĩtabanio mũthenya ũcio ũmwe. Magoha augĩte arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gũkomwo magaikara nyũmba-inĩ ciao cia gũkomwo na oho mĩhang'o ya ũtari wa kura igatabanĩrio thukuru-inĩ cia kothi cia moko cia nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o mathomo-inĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi na secondary ndĩna tharara. Wangari Maria wa Mũigana yaratarĩria.
Icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa Mũtũ-inĩ Dagoretti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi gũthũrima waki wa irathi njerũ cia mũtaratara wa CBC, Minista wa Gĩthomo George Magoha augĩte mĩhang'o ya ithurano nini ĩrĩa ĩbangĩirwo tarĩki 29 mweri ũyũ ndĩgũkorwo ĩgĩthararia mathomo na njĩra o yothe. The boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in the boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday. Kuona thukuru nyingĩ no cihũthagĩrwo ta ceceni cia ũtari wa kura, mĩhang'o ĩrĩa yaya kuoya makĩria ma mũthenya ũmwe, Magoha augĩte kũrĩ na mĩbango ya gũtabanĩria ũtari ũyũ thukuru-inĩ cia kothi cia moko. The tallying centers which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and the press release will be coming shortly to say so. Ona gũtuĩka no arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia kũinũkwo magatĩra mũthenya ũmwe, aciari amwe icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kila siku watoto wanafunga, wanarudi nyumbani, unatoa fare, unafanya hivi, unafanya vile. Na pia masomo ya watoto imekuwa ikirudi nyuma, wenye wamesema wakuwa wanarudi nyumbani kila wakati na muda unasonga mbele. Naona hapo ni kama serikali yetu inafaa iwajibike kidogo. Hiyo maneno ya Makoha kusema anafunga, kuna shule zingine ndio ziko na polling stations ziko hapo ndani. Labda wakifunga hizo zitakuwa nini, lakini zile hazina polling station nafikiri wangeendelea tu. Oho makiuria ateti na atongoria mathingate thayũ kambĩni-inĩ ciao nĩguo gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ ciahanĩka hatarĩ mũhĩnga o wothe nĩguo mathomo macokererie o rĩo. Hapa mahali pa uchaguzi mimi naona IBC iweze kuwajibika angalau ndio watu sisi kama wananchi tuweze kuwa na usalama. Tarehe nimeona iko sawa, kwa maana ikisonga sana itakuwa inamaliza muda. Tulitaka ifanyike hata vile walikuwa wamesema siku hiyo, lakini vile wameahirisha hiyo tarehe naona ijakuwa mbaya. Tunataka tuipige kura mara moja tumalize. Ithurano ici nĩ cia gũthura gavana kaunti-inĩ cia Kakamega na Mombatha, abunge a icigo 4 na ma MCA a wodi 2, ĩmwe ya Nyaki West kaunti-inĩ ya Meru na kwa Njenga kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua maugĩte gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana gĩatabanirio gĩtekũrũmĩrĩra gatiba, watho na mĩthingi ya ũtongoria nĩguo gũteithĩrĩria President Mũthure William Ruto kũhotana. Ihinda-inĩ oro rĩu andũ na ikundi itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũtemania ũira wao wa kũnyita mbaru cira wa Odinga hamwe na nginya Karua wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ. Toria Gathoni wa Jehia anatarĩria. Kũringana na wĩira wa Martha Karua ũrĩa atemanĩtie handũ-inĩ ha Raila Odinga, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka wa Chebukati arĩ na mũbango wa kũnina wĩyathi wa Kenya ũrĩa mahetwo nĩ katiba na njĩra ya gũtabania gĩthurano gĩtarũmĩrĩire watho. Karua augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa Chebukati atongoretie komishoni ya IEBC onanĩtie ndarĩ na ũhoti wa kũmĩrũgamĩrĩra kũringana na mĩthingi ya watho. Azimio ĩtĩtĩrithĩtie kwaga kwanĩrĩrwo kwa moimĩrĩra ma ceceni 27 iria kũringana nao ingĩacenjirie moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president nĩ wĩira atĩ Chebukati nĩ arĩ na mũbango wa kwenderera mũng'etheri wao William Ruto. Kũnyitwo kwa maabitha atatũ kuma bũrũri wa Venezuela marĩ na indo cia IEBC nĩ kĩonereria kũringana na Karua atĩ mũbango wa kũiya gĩthurano wabangĩtwo o kabere na koguo maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Ũira-inĩ ũrĩa mũira ũĩkaine ta John Gĩthongo aratemania igoti-inĩ augĩte kwarĩ na gĩkundi kĩa andũ 56 arĩa mahetwo wĩra wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC gũcenjia moimĩrĩra ma form 34A mbere ya makinyĩte mĩtambo-inĩ ya IEBC harĩa mũndũ o wothe angĩmona. Gĩthongo augĩte mũtaaramu wa mĩtambo ya ũkinyanĩria Benson Wesonga niwe wamũteithĩrĩrie gũthathaũra riboti cia kompyuta iria hetwo iria ironania arĩa mahetwo rũtha rwa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC marĩ na ũhoti wa gũthoma, kwandĩka, gũcenjia na gũtharia maumĩrĩra marĩa matũmagwo kuma ceceni-inĩ cia wĩkia wa kura.
Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Thĩinĩ wa ihinda rĩa thikũ 12 ciũkĩte, maitho mothe ma Kenya megũkorwo merekerio igoti-inĩ itũgĩru kũrĩa macira ma ũteti maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president megũkorwo magĩthikĩrĩrio. Tũnua twa aingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria arĩa marahutania na macira maya na mũno acirithania a igoti itũgĩru. Mwangi wa Maina nĩ aramũrĩka acirithania arĩa magakorwo na itua rĩa mũthia rĩa kana William Ruto nĩ agakindĩrwo ta president mũthure kana ũhotani wake nĩ ũgateanĩrio. Igoti itũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ rĩaingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta igoti rĩa mbere gũteanĩria gĩthurano gĩa president mwaka-inĩ wa 2017 thutha wa gũteanĩria ũhotani wa president Uhuru Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo igoti rĩrĩ rĩatongoragio nĩ David Maraga ũrĩa wahurũkire wĩra mwaka mũhĩtũku. Igoti rĩrĩ rĩterevagwo nĩ majaji 7 arĩa nĩ hamwe na Martha Koome, Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u, Ndagĩtarĩ Smokin Wanjala, Isaac Lenaola na William Ouko. Martha Koome wa mĩaka 62 niwe mũcirithania mũnene na president wa igoti rĩrĩ thutha wake kũhĩtithio tarĩki 21 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku. Koome ndarĩ atuithania cira o wothe wa gĩthurano kĩa president na ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa mbere. Koome niwe watongoririe igoti rĩrĩ gũteanĩria cira wa BBI na gwĩkĩra gaturumo mĩto ya ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe. Philomena Mbete Mwilu wa ũkũrũ wa mĩaka 64 niwe mũnini wa mũcirithania mũnene na ehĩtithirio gũtuĩka jaji wa igoti itũgĩru mwaka wa 2016. Athikĩrĩirie macira merĩ ma gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president na ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa gatatũ. Mohamed Ibrahim niwe mũkũrũ wa acirithania aya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 66 na ehĩtithirio mwaka wa 2011 na athikĩrĩirie macira merĩ ma gũtetia gĩthurano kĩa president. Ndathikĩrĩirie cira wa gĩthurano kĩa Joko mwaka wa 2017 nĩ ũndũ wa ndwari. Mũcirithania Njoki Ndung'u ũrĩa ũgathagĩrĩrio nĩ ũndũ wa matua make marũmu aingĩrire igoti-inĩ itũgĩru mwaka wa 2012 na athikĩrĩirie macira mothe matatũ marĩa manakinyio mbere ya igoti rĩrĩ gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Njoki arĩ na mĩaka 56 na nĩ ũmwe wa arĩa mandĩkire gatiba ĩrĩa ĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Ndagĩtarĩ Smokin Wanjala ũrĩa nĩ mwarimũ wa watho aingĩrire igoti-inĩ rĩrĩ mwaka wa 2011 na athikĩrĩirie macira mothe matatũ marĩa manatetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 62. William Ouko wa ũkũrũ wa mĩaka 60 niwe wa mũthia kũingĩra igoti-inĩ rĩrĩ thutha wake kũhĩtithio mwaka mũthiru. Atanaingĩra igoti-inĩ rĩrĩ, Ouko arĩ president wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Wa mũthia nĩ Isaac Lenaola ũrĩa waingĩrire igoti-inĩ rĩrĩ mwaka wa 2016 na niwe mũnini kĩmĩaka gatagatĩ ka acirithania aya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 54. Lenaola athikĩrĩirie macira merĩ ma gũtetia gĩthurano kĩa president. Wĩyathi, ũigĩrĩrĩki na wĩhokeku wa acirithania aya rĩu ũrĩ kageri-inĩ. Akenya metereire kuona ũrĩa magatereva macira marĩa mahandĩtwo na matua marĩa magatua thutha ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Thank you Mwangi na riboti ĩyo. Na riboti ĩyo noyo tũkũrikĩra kana tũkũrikĩrie makĩria wona twaingĩra thĩinĩ wa taũkĩro. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna tũcokererie.